we mwega muthikiriria wa thukuru ya Thabato itikira tukunyite ugeni rigi kiumia giki thini wa wiruti wa Bibilia na mieri tatu mweri wa Julai, Agosti na Septemba mwaka wa 2025 turathoma uhoro wigie thama rugendo rwa guthie bururi wa kiraniro. Thama rugendo rwa guthie bururi wa kiraniro. Ino ni lesson ya kenda na kiungo kia lesson ino ya kenda ni guturira watho. Guturira watho. Hiyo ni lesson ya turathoma mweri wa kanana niguo Agosti tariki 23 nginya tariki 29 mwaka wa 2025. Uthomi uria tuthomagira ni Esther Wanjiku na mutabariri ni Murathe wa Mugani. Tucokie ngatho tuigire lesson ino. Awa muthingu ni ngatho ni gukorwo na ithuĩ hingo ici cio tukoretwo tukiruta. Riu twi lesson ya kenda baba tutongorie tuhote gutaũkĩrwo nĩ ũrĩa tũkũigua ũtũgune na ũguni arĩa me hakuhĩ na ithuĩ na hingo ciothe Mwathani wendi waku wĩkĩke, Roho waku Mũtheru agĩtũtongoria tunyite ũrĩa ũkwenda tumenye na thutha wa maũndũ mothe tũgũcokerie ngatho nĩ kũiyũrwo nĩ gĩkeno gĩa kwĩruta kiugo gĩaku. Thengio nĩ kũigua mahoya maitũ twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ Mwathani witũ. Amen. We mwega muthikiriria, ino ni lesson ya kenda muthenya wa Thabato mweri wa 8 kana Agosti tariki 23 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo gĩa kiumia gĩkĩ nĩ guturira watho. Guturira watho. Thoma nĩ ũndũ wa wĩruti wa kiumia gĩkĩ icigo ici: thama 21 kuma mũhari wa mbere nginya wa 32, thama 22 kuma mũhari wa 16 nginya thama 23 mũhari wa 33, Athamaki wa kerĩ 19 mũhari wa 35, Mathayo 5 kuma mũhari wa 38 nginya wa 48, Aroma 12 mũhari wa 19 na Mathayo 16 mũhari wa 27. Nĩtũgũthiĩ tũgĩthomaga icigo ici o tũgĩthiaga na mbere na lesson ĩno. Gĩcigo gĩa kũnyitana mũtwe tũgũthoma ibuku rĩa thama 20 kuma mũhari wa 22 nginya wa 23. Riugaga atĩrĩrĩ: ningĩ Mwathani agĩatha Musa ere andũ a Isiraeli atĩrĩ, inyuĩ ene nĩ mweyonera atĩ nĩ ndamwarĩria ndĩ igũrũ matu-inĩ. Mũtikanethondekere ngai ingĩ cia betha ona kana cia thahabu cia gũthathayanĩrio na niĩ. Mũthikĩrĩria, Ngai eriragĩria andũ ake makorwo marĩ na ũtiganu na mabũrũri marĩa mangĩ mamarigicĩirie. Endaga makorwo marĩ rũrĩrĩ rwa wĩtĩkio rũrĩa rũngĩaikarire rungu rwa ũnene na wathani wake. Andũ othe mangĩarũmĩrĩire watho wake. Acirithania marĩ maamũrwo ta atabania a watho na athĩnjĩri Ngai marĩ marutane. Aciari nao marĩ manyite itemi rĩa bata. Ũndũire-inĩ o wothe mawatho nĩ maguũragia mĩtugo, mĩoroto na mũhianĩre wa mũheani watho. Kwa mũhiano, rĩrĩa Firaũni athanire mwana wothe wa kahĩĩ kuma rũrĩrĩ rwa Ahibirania oragwo-rĩ, watho ũyũ nĩ waguũranĩirie ũrĩa ahanaga. Arĩ mũũru. Mũgarũ na ũũ, mũthamaki angĩruta watho atĩ mwana wothe wa mĩaka 18 aheo gĩthomo gĩtarĩ marĩhi, aingĩ mangĩona ũyũ ta ũira wa mũthamaki gũkorwo arĩ mumandũ na wĩna rĩrirĩria rĩa bũrũri wake ũthereme. Watho wa Ngai nĩ ũguũranagĩria ũrĩa atariĩ. Ũũ nĩ kuuga wega wake, wendo, mĩtugo mĩega, ũthingu na kũregana gwake na ũũru. Na tondũ watho nĩ mũtheru na wa kĩhoto, ona Ngai noguo atariĩ. Watho ũyũ o ũkĩheanaga mweke wa ũtũũro wĩna umithio, nĩ ũteithagia gũtũgitĩra kumana na mogwati na ing'ũki. Gũtĩĩa Ngai na mũndũ na ũrĩa ũngĩ na maũndũ marĩa magĩrĩire ma ũtũũro nĩmo marĩ kĩhumo kĩa mũtaratara wa watho wake. Ĩno nĩ lesson ya kenda muthenya wa Jumapili mweri wa 8 kana Agosti tariki 24 mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumapili ĩno nĩ watho wa kĩrĩkanĩro. Watho wa kĩrĩkanĩro.
Kĩrĩma-inĩ gĩa Sinai akĩheana watho wake, Ngai nĩambire mũthingi wa kũruta andũ ake ũrĩa kũgerera ngwatanĩro nake mangĩatũrire mĩtũrĩre ya ũtheru. No mĩtaratara ya watho nĩ yabataraga kũhũthĩrwo o mũthenya ũtũũro-inĩ wao, koguo Ngai akĩmahe mawatho mangĩ marĩa metagwo watho wa kĩrĩkanĩro. Warĩ ũigĩrĩrĩki wa acirithania kuona mawatho maya nĩ mararũmĩrĩrwo na kũmahũthĩra ũrĩa kwagĩrĩire. Ellen G. White andĩkĩte atĩrĩrĩ, meciria ma andũ marĩa matumumĩtio na makahinyĩrĩrio nĩ ũkombo na kũhahamwo matieharĩirie kũiyũkia mĩtaratara ya maathani marĩa 10 ma Ngai. Nĩguo mabataro ma maathani maya mataũkwo na mekĩrwo hinya-rĩ, mawatho mangĩ nĩ maheanirwo kuonania na kũhũthĩra mĩtaratara ya maathani 10 ma Ngai. Mawatho maya metagwo ituĩro tondũ mathondeketwo na ũũgĩ ũtarĩ mũico na ũiganania, na tondũ acirithania marĩ maheane ituĩro kũringana namo. Mũgarũ na maathani 10 ma Ngai, mawatho maya nĩ maheirwo Musa arĩ wiki, ũrĩa warĩ amaheane kũrĩ andũ. Ellen G. White andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa Patriarchs and Prophets, karatathi ka 310. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 21 kuma mũhari wa mbere nginya wa 32, tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ mawatho marĩkũ maheanirwo megiĩ ngombo cia Ahibirania, njũragano na nguraro? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 21 kuma mũhari wa mbere nginya wa 32, no haha tũkwamba ũkinyia wa 12. Riugaga atĩrĩrĩ, maya nĩmo mawatho marĩa ũkũhe andũ a Isiraeli. Ũngĩgũra Mũhibirania arĩ ndungata, agakũrutĩra wĩra mĩaka 6. No mwaka wa 7 nĩ ũkamũrekereria athiĩ na ndagakũrĩha kĩndũ. Angĩgoka arĩ wiki, akarekererio athiĩ arĩ o wiki. No angĩgoka arĩ na mũtumia makarekererio mathiĩ marĩ hamwe. Mwathi wa ndungata ĩyo angĩmĩhe mũtumia nake mũtumia ũcio amũciarĩre ciana cia aanake na airĩtu, mũtumia ũcio na ciana ciake magatuĩka a mwathi ũcio wake, na no ndungata ĩyo ya mũndũ mũrũme ĩkarekererio ĩthiĩ. No ndungata ĩyo ĩngĩkaria ĩmwĩre atĩrĩ, nĩ nyendete mwathi wakwa na mũtumia wakwa na ciana, na ndikwenda kũrekererio thiĩ, hĩndĩ ĩyo mwathi wa ndungata ĩyo nĩ akamĩtwara mbere ya atuithania ciira. Akamĩtwara mũrango-inĩ kana hingĩro-inĩ ya mũrango, na amĩtũre gũtũ na mũkuha. Nayo ndungata ĩyo ĩgatuĩka ya mwathi ũcio matukũ ma muoyo wayo wothe. Mũndũ angĩendia mwarĩ agatuĩke ndungata, ndĩkarekererio thiĩ ta ũrĩa ndungata cia arũme ciĩkagwo. Ĩngĩaga gũkenia mwathi ũrĩa wamĩthurĩte, no nginya etĩkĩre ndungata ĩyo ĩkũũrwo. Ndarĩ na kĩhoto gĩa kwendia ndungata ĩyo kũrĩ ageni, tondũ nĩ agĩte kwĩhokeka harĩ o. Angĩmĩũrĩria mũriũ, no nginya amĩtue tarĩ mwarĩ wake mwene. Mũriũ angĩhikia mũtumia ũngĩ, ndakaime ũrĩa wambĩrĩirio na nguo, na ndakamũime kĩhoto gĩake ta mũtumia. Angĩaga kũmũhingĩria maũndũ maya matatũ-rĩ, akĩrekererio athiĩ, gũtarĩ na mbeca ikũrĩhwo. Mũndũ ũrĩa ũngĩgũtha mũndũ amũrage, ti therũ onake no akoragwo. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 21, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 13, tũkinyie wa 25. Riugaga atĩrĩrĩ, no rĩrĩ, angĩkorwo ekĩte ũguo atekwenda-rĩ, no gũtuĩke nĩ Ngai ũtũmĩte ũndũ ũcio wĩkĩke, nake mũndũ ũcio nĩ akorĩra kũndũ kũrĩa ngathura. No mũndũ angĩtũmĩra mawara na orage mũndũ ũrĩa ũngĩ akĩendaga-rĩ, mweheriai kĩgongona-inĩ gĩakwa na mũmũrage. Mũndũ ũrĩa ũngĩtharĩkĩra ithe kana nyina no nginya oragwo. Mũndũ ũngĩiya mũndũ ũngĩ na hinya akamwendia, kana ona anyitwo arĩ nake atanamwendia-rĩ, no nginya oragwo. Mũndũ ũrĩa ũngĩruma ithe kana nyina no nginya oragwo. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 21, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 26, tũrĩkĩrĩrie na wa 32. Riugaga atĩrĩrĩ, mũndũ angĩgũtha ndungata ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja ritho narĩo rĩthũke-rĩ, no nginya akarekereria ndungata ĩyo ĩthiĩre, ũndũ ũcio ũtuĩke nĩguo irĩhi rĩa ritho. Na angĩkũra igego rĩa ndungata ya mũndũ mũrũme kana ya mũndũ wa nja, no nginya arekererie ndungata ĩyo ĩthiĩre, ũndũ ũcio ũtuĩke nĩguo irĩhi rĩa igego.
ndegwa ĩngĩtheca mũndũ mũrũme kana mũndũ wa nja na rũhĩa akue, ndegwa ĩyo no nginya ĩhũrwo na mahiga nginya ĩkue, na nyama ciayo itikarĩyo. No mwene ndegwa ndangĩũrio. No rĩrĩ, angĩkorwo ndegwa ĩyo nĩ ĩmenyerete gũtheca andũ na rũhĩa na mwene nĩ amenyithĩtio ũhoro ũcio nake akaga kũmĩhingĩra, nayo ĩcoke yũrage mũndũ mũrũme kana mũndũ wa nja-rĩ, ndegwa ĩyo no nginya ĩhũrwo na mahiga ĩkue, na mwene onake no nginya oragwo. Na rĩrĩ, angĩtuĩka nĩ egwĩtio irĩhi-rĩ, no akũre muoyo wake na kũrĩha kĩrĩa gĩothe angĩtio. Watho ũyũ noguo ũrũgamĩrĩire ndegwa ĩngĩtheca mwanake kana mũirĩtu wa mũndũ na rũhĩa. Ndegwa ĩngĩtheca ngombo ya mũndũ mũrũme kana mũndũ wa nja, mwene no nginya arĩhe cekeri 30 cia betha kũrĩ mwathi wa ngombo ĩyo, nayo ndegwa ĩyo no nginya ĩhũrwo na mahiga. Watho wa kĩrĩkanĩro ũtarĩirio icigo-inĩ cigana ũna kuma thama 21 mũhari wa mbere nginya thama 23 mũhari wa 19. Mĩtaratara na mawatho maya mothe maheanirwo nĩgetha manine ũru na make rũrĩrĩ rwĩna ũrũngĩrĩru. Mawatho ma ũkombo marĩ ma mwanya na matiagĩrĩirwo nĩ kũhĩngĩcithanio na mĩtugo mĩũru ya ũkombo wa ihinda rĩrĩ kana wa ihinda rĩa mĩaka ya gatagatĩ-inĩ. Ngombo cia Ahibirania ona ciarĩ ngitĩre na ciahetwo gĩtĩo. Ndũrĩrĩ-inĩ cia ihinda rĩrĩ na cia mĩaka ya gatagatĩ-inĩ-rĩ, ndungata na ngombo ciarĩ ũtonga wa mwene ũrĩa ũngĩekire ũrĩa wothe angĩendire nacio. Mũgarũ no mawatho ma Bibilia nĩ maheanaga mĩtaratara ya maũndũ na njĩra ĩno ũtiganu. Ũtungata waheanagwo kwa ihinda rĩa mĩaka 6 ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa thama 21 mũhari wa mbere na mũhari wa 2 na Jeremia 34 kuma mũhari wa 8 nginya wa 22. Na mwaka-inĩ wa 7 ngombo ciothe no nginya ingĩarekereirio, tiga tu ingĩendire gũikara na mwathi wacio. Ningĩ athani ao nĩ mabatiĩ kũmahe rũtha mũthenya wa Thabatũ, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa thama 20 mũhari wa 9 na wa 10, na mamahe mabataro mao. Onakorwo kũndũ kũingĩ thĩinĩ wa thĩ mũtugo mũũru wa ũkombo nĩ ũkoretwo ũkĩninwo-rĩ, nĩ na njĩra irĩkũ mawatho maguo mathiĩte na mbere gũkorwo kuo? Na nĩ atĩa tũngĩka thĩinĩ wa thĩ itũ nini kũrũa na mawatho maya? Ĩno nĩ lesson ya 9, mũthenya wa Jumatatũ, mweri wa 8 kana Agasti tarĩki 25, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatatũ ĩno nĩ mawatho mangĩ. Mawatho mangĩ. Ngai na tha ciake nĩ arutire acirithania ũrĩa mangĩahiũranirie na andũ maũndũ-inĩ matiganĩte megiĩ ihoto cia ũtonga. Mĩhiano ĩigana ũna nĩ ĩheanĩtwo, ĩkĩonania ũrĩa ũngĩka ndegwa ĩngĩtharĩkĩra ndegwa ya ũrĩa mũrigainie, andũ mangĩiya mahiũ na mamendie, mahiũ mangĩarĩithirio kĩharo-inĩ kana mũgũnda-inĩ wa mĩthabibũ wa mũndũ ũngĩ, kĩndũ kĩahoetwo nĩ mũndũ kĩngĩiyirwo, kana nyamũ yahoetwo kuma kwĩ mũndũ ũngĩ ĩngĩaguraririo kana ĩkue. Ũhoro ũyũ wothe wandĩkĩtwo thĩinĩ wa thama 21 kuma mũhari wa 33 nginya thama 22 mũhari wa 15. Haha tũgũthoma kuma thama 22 mũhari wa 16 nginya thama 23 mũhari wa 9, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ maũndũ marĩkũ mahiũranĩtio namo mawatho-inĩ maya na mahiũranĩtio namo atĩa? Tũkwambĩrĩria na thama 22 kuma mũhari wa 16 na haha tũkwamba ũkinyia wa 21. Riugaga atĩrĩrĩ: mũndũ angiuha mũirĩtu gathirange ũtorĩtio kũhikio nake akome nake, no nginya arĩhe rũracio, nake mũirĩtu ũcio atuĩke mũtumia wake. Ithe wa mũirĩtu angĩrega biũ kũmũheana kũrĩ mũndũ ũcio, no nginya mũndũ ũcio arĩhe rũracio rwa airĩtu gathirange. Mũtigetĩkĩrie mũndũ wa nja mũrogi atũũre muoyo. Mũndũ ũngĩgwata nyamũ no nginya oragwo. Mũndũ ũkarutĩra ngai ingĩ iruta tiga Jehova nĩ akaninwo. Mũtigeke mũgeni ũũru kana mũmũhinyĩrĩrie, nĩ gũkorwo ona inyuĩ mwarĩ ageni bũrũri wa Misiri. Nĩ tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa thama 22
Na haha tũkwambĩrĩria na mũhari wa 22 tũrĩkĩrĩrie na wa 31. Riugaga atĩrĩrĩ: mũtikanahinyĩrĩrie mũtumia wa ndigwa kana mwana wa ngoriai. Mũngĩka ũguo nao mangaĩre, hatirĩ nganja nĩngaigua kĩrĩro kĩao. Nĩngacinwo nĩ marakara na nĩngamũraga na rũhiũ rwa njora, na atumia anyu matuĩke a ndigwa na ciana cianyu ituĩke cia ngoriai. Ũngĩkombera mũndũ ũmwe wakwa gatagatĩ-inĩ kanyu mbeca abatairio nĩcio-rĩ, ndũgatuĩke ta mũkombanĩri wa mbeca, ndũkamũrĩhie umithio wacio. Mũndũ ũngĩ angĩkũnengera nguo yake ya igũrũ ĩrũgamĩrĩre thirĩ, mũcokerie riũa rĩtanathũa, tondũ noyo arĩ nayo ya kwĩhumbĩra. Angĩkĩhumbĩra nakĩ agĩkoma, angaĩra nĩngamũigua, nĩgũkorwo ndĩ mũigua tha. Ndũkanarume Ngai kana ũrume mũnene wa andũ anyu. Ndũgacerithĩrie maruta kuma makũmbĩ-inĩ maku kana mahihĩro-inĩ maku ma ndibei. No nginya ũheage marigithathi ma ariũ aku. Wĩkage o ũguo mwena-inĩ wĩgiĩ ng'ombe na ng'ondu ciaku. Iria ciaciarwo ũrekage igaikara na manyina mĩthenya 7, mũthenya wa 8 ũgacineana kũrĩ niĩ. Inyuĩ mũgũtuĩka andũ akwa amũre. Nĩ ũndũ ũcio mũtikanarĩe nyama cia nyamũ ndambũrange nĩ nyamũ cia gĩthaka. Cikagĩriei ngui. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama, na haha tũgũthoma Thama 23 kuma mũhari wa mbere nginya wa 9. Riugaga atĩrĩrĩ: ndũkanamemerekie ndeto cia maheni. Ndũgateithĩrĩrie mũndũ mwaganu na ũndũ wa kũrũgamĩrĩra ũira wa maheni. Ndũkarũmanĩrĩre na mũingĩ gwĩka ũũru. Ũngĩruta ũira igoti-inĩ, ndũkogomie kĩhoto ũkĩnyitanĩra na mũingĩ, na ndũkonanie kĩmenyano harĩ mũndũ mũthĩni cira-inĩ wake. Ũngĩona ndegwa kana ndigiri ya mũndũ mũrĩ ũthũ nake yũrĩte-rĩ, tigĩrĩra atĩ nĩwamĩcokia kũrĩ we. Ũngĩona ndigiri ya mũndũ ũgũthũire ĩgwĩte ĩkaremererwo nĩ mũrigo wayo-rĩ, ndũkamĩtige hau, no nginya ũmũteithie kũmĩũkĩria. Ndũkanaime andũ anyu arĩa athĩni kĩhoto cira-inĩ wao. Ndũkahutanie na thitango ya maheni, na ndũkorage mũndũ ũtarĩ na mahĩtia kana mũndũ mwĩhokeku, nĩgũkorwo ndikarekereria mũndũ mwĩhia. Ndũkoe ihaki, nĩgũkorwo ihaki nĩrĩtũmaga arĩa monaga matuĩke atumumu, na rĩkogomia ciugo cia andũ arĩa athingu. Ndũkahatĩrĩrie mũgeni. Inyuĩ nĩ mũĩ ũrĩa mũgeni aiguaga, tondũ mwarĩ ageni bũrũri wa Misiri. Mawatho ma Ngai marĩ na maũndũ matiganĩte. Marĩ na mĩerekera ya mwanya ya kũregana na kũhinyĩrĩria kana gũconorithia andũ. Ndendaga ũhinyanĩrĩria wa mũthemba o wothe. Na tha ciake Ngai nĩohagĩra mehia ma ngoro cia andũ, na akagirĩrĩria andũ gwĩka merirĩria moru ma mwĩrĩ. Rũrĩrĩ no nginya rũgitĩrwo, ũũru ũninwo, na ngwatanĩro njega ya mũndũ na ũrĩa ũngĩ ĩrĩmĩrwo. Kĩhoto na wendani nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ gwatha ciĩko ciothe. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 23 kuma mũhari wa 10 nginya wa 19, tũcokie kĩũria gĩkĩ: nĩ maũndũ marĩkũ ma bata mahiũranagio namo haha? Nĩtũthome ibuku rĩa Thama 23 kuma mũhari wa 10 nginya wa 19, no haha tũkwamba ũkinyia wa 12. Riugaga atĩrĩrĩ: handaga irio mĩgũnda yaku mĩaka 6, na ũkagetha irio iria iciarĩte mĩaka ĩyo, no mwaka wa 7 ũkarekaga mũgũnda ũikare ũguo ũtarĩmĩtwo na ũtekũhũthĩrwo. Na warĩa athĩni gatagatĩ ka andũ anyu makonaga irio kuma mũgũnda ũcio, nacio nyamũ cia gĩthaka ikarĩaga kĩrĩa marĩtigagia. Ĩkaga o ũguo na mũgũnda waku wa mĩthabibũ na wa mĩtamaiyũ. Rutaga wĩra waku mĩthenya 6, no mũthenya wa 7 ndũkanarute wĩra, nĩgetha ndegwa na ndigiri yaku ihurũke, nayo ngombo ĩrĩa ĩciarĩirwo gwaku kana mũgeni onao magĩage na ihinda rĩa kũnogoka. Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Thama 23, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 13, tũrĩkĩrĩrie na wa 19. Riugaga atĩrĩrĩ: menyagĩrĩra wĩkage maũndũ marĩa mothe ngwĩrĩte. Ndũkanagwete marĩtwa ma ngai ingĩ. Ndũkareke maiguo makĩgwetwo na kanua gaku. Gĩagai na gĩathĩ gĩa gũkũngũĩra maita 3 o mwaka. Kũngũyagĩra gĩathĩ kĩa mĩgate ĩtarĩ na ndawa ya kũimbia. Handũ ha mĩthenya 7 ũrĩage mĩgate ĩtarĩ na ndawa ya kũimbia,
o ta ũrĩa ndagwathire. Ĩkaga ũndũ ũyũ hĩndĩ ĩrĩa ĩtuĩtwo mweri-inĩ wa Abibu, tondũ nĩ mweri-inĩ ũcio woimire bũrũri wa Misiri. Gũtikanagĩe na mũndũ ũrĩũkaga mbere yakwa moko matheri. Kũngũyagĩra gĩathĩ kĩa magetha na maciaro ma mbere ma irio iria ũhandĩte mĩgũnda yaku. Kũngũyagĩra gĩathĩ kĩa igetha mũthia-inĩ wa mwaka, rĩrĩa ũgũcokanĩrĩria irio ciaku kuma mũgũnda. Arũme othe nĩ marĩthiaga mbere ya Mwathani Jehova maita matatũ o mwaka. Ndũkanarutĩre thakame ya igongona hamwe na kĩndũ kĩrĩ na ndawa ya kũimbia. Maguta ma maruta makwa ma gĩathĩ matikaigwo nginya rũciinĩ. Rehaga indo iria njega cia maciaro ma mbere nyũmba-inĩ ya Jehova Ngai waku. Ndũkanaruge kori na iria rĩa nyina. Thabatũ na ciathĩ ciarĩ cia ũthathaiya na ciarĩ iririkanio cia maũndũ ma historĩ ya ũhonokio. Ũthathaiya nĩ wabacagĩrĩrwo tondũ nĩguo warĩ mũthingi wa gĩthomo kĩa ndini wa maũndũ marĩa mangĩ mothe. Thabatũ yambĩrĩirio hĩndĩ ya ũmbi torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 2 mũhari wa 2 na 3 na Thama 20 kuma mũhari wa 8 nginya wa 11. Nĩ yanyitithanĩtio na kũhonokio na gũkũũrwo kwa Aisiraeli torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Gũcokerithia Maathani 5 kuma mũhari wa 12 nginya wa 15, na njĩra ya hinya nĩ yonanagĩrĩria gũthathaiya Ngai ta mũmbi, mũkũũri na Mwathani witũ torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mariko 2 mũhari wa 27 na wa 28. Ihinda-inĩ rĩu nĩ kwarĩ ciathĩ ithatũ cia bata iria Isiraeli mabataire gũkũngũĩra o mwaka. Kĩa mbere, Bathaka kana gĩathĩ gĩa mũgate ũtarĩ ndawa ya kũimbia hĩndĩ ya riũa, kaingĩ kuma gatagatĩ wa Machi nginya gatagatĩ wa Ĩpuro. Gĩa kerĩ nĩ gũikũrũka kwa Roho Mũtheru kana gĩathĩ kĩa magetha kana gĩathĩ gĩa ciumia. Ciumia 7 thutha wa gĩathĩ kĩrĩa kĩarĩ hau kabere, koguo kĩambagĩrĩria thikũ 50 thutha ũcio. Na gĩa gatatũ nĩ gĩathĩ kĩa hema kana gĩathĩ gĩa ithũnũ hĩndĩ ya heho, kaingĩ kuma gatagatĩ wa Septemba nginya gatagatĩ wa Oktoba. No ũrore ũhoro ũyũ thĩinĩ wa Thama 34 kuma mũhari wa 18 nginya wa 26, Alawii 28 kuma mũhari wa 16 nginya Alawii 29 mũhari wa 40, na Gũcokerithia Maathani 16 kuma mũhari wa mbere nginya wa 16. Ĩno nĩ lesson ya 9, mũthenya wa Jumaine, mweri wa 8 kana Agasti tarĩki 26, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaine ĩno nĩ mũbango wa Ngai ũrĩa wa kĩambĩrĩria. Mũbango wa Ngai ũrĩa wa kĩambĩrĩria. Tũgũthoma ibuku rĩa Thama 23 kuma mũhari wa 20 nginya wa 23, tũcokie kĩũria gĩkĩ. Nĩ njĩra irĩkũ Ngai eriragĩria kũhũthĩra kũhoota bũrũri wa kĩĩranĩro? Nĩ tũthome ibuku rĩa Thama 23 kuma mũhari wa 20 nginya wa 23. Riugaga atĩrĩrĩ: Na rĩrĩ, niĩ nĩ ndĩratũma mũraika athiĩ mbere yanyu, amũrangĩre njĩra-inĩ na amũkinyie handũ harĩa ndĩmũhaarĩirie. Iguagai na mwathĩkagĩre ũrĩa ekũmwĩra. Mũtikanamũkararie tondũ ndakamũrekera ũremi wanyu, nĩ gũkorwo rĩĩtwa rĩakwa rĩrĩ thĩinĩ wake. Mũngĩmũigua kũna ũrĩa aroiga, na mwĩke ũrĩa wothe ngamwĩra, nĩ ngatuĩka thũ kũrĩ thũ cianyu, na njũkĩrĩre arĩa makamũkĩrĩra. Mũraika wakwa nĩ agathiĩ mbere yanyu na amũkinyie bũrũri wa Aamori, na Ahiti, na Aperizi, na Akaanani, na Ahivi na Ajebusi, na niĩ nĩ ngamanina biũ. Rĩtiarĩ itanya rĩa Ngai a Isiraeli marũĩre bũrũri wao mwerũ. Arĩ amahe. Werĩirwo Iburahĩmu, Isaka na Jakubu, na warĩ wamũkĩrwo ta kĩheo kĩa mwanya kwĩ Isiraeli kuma kwĩ Ngai. Mũcoro wa ũhotani wa bũrũri wa kĩĩranĩro wonanirio hĩndĩ ya gũkĩra Iria Itune. Ngai nĩ arũĩrĩire andũ ake, na akĩmahe ũhotani wothe igũrũ rĩa arĩa mabangaga kũmooraga, torĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 14 mũhari wa 13 na wa 14. Andũ a Misiri mahotirwo tondũ Mwathani nĩ ateithirie kũgerera kĩama. Oro ũndũ ũmwe hĩndĩ ya mũthamaki wa Asiria nĩwe Senakeribu,
Ngai nĩahotire mbũtũ nene yarĩ na matharaita maingĩ na yarutĩtwo mbara ya Asiria, no Aisiraeli matiabatarire kũrũa. Ngai nĩamaheire ũhotani tondũ Mũthamaki Hezekia nĩetĩkirie ndũmĩrĩri ya Ngai ĩrĩa akinyĩirio kũgerera mũnabii Isaia, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thamaki wa Kerĩ 19:3 na Isaia 37:36. Ngai nĩamenyithĩtie Iburahĩmu atĩ bũrũri wa kĩĩranĩro ndũngĩaheirwo njiarwa ciake hĩndĩ ĩyo, no nĩ thutha wa mĩaka 400, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Kĩambĩrĩria 15:13 nginya wa 16. Nĩkĩ? Gĩtũmi kĩegemainio na waganu wa aikari a bũrũri wa Kanani. Ngai nĩarutithanagia wĩra na tha na andũ acio, na akĩmahe ihinda rĩa ũtugi wa kũhera. Ĩndĩ no mathire na mbere na kũremera Ngai na mĩtugo yake ĩrĩa mĩagĩrĩru. Kwoguo rĩrĩa wĩhia wa mabũrũri macio wathirire-rĩ, Ngai nĩeharĩirie kũheana bũrũri wao kũrĩ Ahibirania ũtuĩke bũrũri wao mwerũ. Makĩria ya ũguo, Ngai nĩeranĩire nĩangĩarutũrũrire mabũrũri macio mbere ya Isiraeli kũgerera njĩra igĩrĩ njega mũno. Ya mbere na gũtũma hahũ na guoya kũrĩ mabũrũri maya maganu, na ya kerĩ na magi marĩa maingatithirie andũ acio. Mbere ya Aisiraeli gũkinya bũrũri wao mwerũ, thũ ciao ciarĩ ciume kũu na ihũgũke na ciũre, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 23:27 na wa 28. Itemi rĩa bata rĩa ũhotani wa bũrũri wa kĩĩranĩro nĩrĩnyitagwo nĩ mũraika wa Ngai. Mũtũmwo ũyũ wa Ngai ũrĩa watongoririe Isiraeli nĩahotire mabũrũri na akĩmagitĩra. Nĩwe warĩ gĩtugĩ gĩa itu kĩrĩa kĩamatongoragia mũthenya na gĩtugĩ kĩa mwaki gĩa ũtukũ. Isiraeli nĩmabataraga kũrora na kinyi na kũmũthikĩrĩria, amu arĩ na hinya wa Ngai ta ũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Thama 23:21. Kũremera wendi wa Ngai na kwaga wĩtĩkio ũtongoria-inĩ wake nĩũngĩahotomirie ũthii wao. Nĩ atĩ ũndũ ũyũ wa Ngai kũhe aremi acio mĩaka mĩingĩ magarũre mĩthiĩre yao ũtũrutaga igũrũ wa ũtugi wa Ngai, na nginya mĩhaka ya ũtugi ũcio kũrĩ arĩa marega kũwamũkĩra. Ĩno nĩ lesson ya 9, mũthenya wa Jumatano, mweri wa 8 kana Agasti 27, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumatano ĩno nĩ ritho rĩrĩhagwo na ritho. Ritho rĩrĩhagwo na ritho. Tũgũthoma ibuku rĩa Mathayo 5 kuma mũhari wa 38 nginya wa 48. Tũcokie ciũria ici. Jesu ataũraga atĩa watho wa kũrĩhĩria? Tũngĩũhũthĩra atĩa ũmũthĩ? Nĩtũthome ibuku rĩa Mathayo 5 kuma mũhari wa 38 nginya wa 48, no haha tũkwamba ũkinya wa 46. Riugaga atĩrĩrĩ: nĩmũiguĩte atĩ hĩndĩ ya tene nĩ kwerirwo atĩrĩ, ritho rĩrĩhagwo na ritho, narĩo igego rĩrĩhagwo na igego. No niĩ ngũmwĩra atĩrĩ, mũtikanagiane na mũndũ ũrĩa mũũru. No rĩrĩ, mũndũ angĩkũgũtha rũthĩa rũrĩo-rĩ, mũhũgũkĩrie rũu rũngĩ o naruo. Na mũndũ angĩenda gũgũthitanga oe kanjũ yaku-rĩ, mũnengere ona igoti rĩaku. Mũndũ angĩkũhatĩrĩria ũthiĩ itĩĩna rĩmwe-rĩ, thiĩ nake matĩĩna merĩ. Mũndũ ũrĩa ũngĩkũhoya kĩndũ mũhe, na mũndũ ũrĩa ũngĩenda ũmũkombere kĩndũ ndũkarege kũmũkombera. Nĩmũiguĩte atĩ hĩndĩ ya tene nĩ kwerirwo atĩrĩ, endaga mũndũ wa itũũra rĩaku na ũthũũrage thũ yaku. No niĩ ngũmwĩra atĩrĩ, endagai thũ cianyu na mũhoyagĩre arĩa mamũnyariraga, nĩgetha mũtuĩke ariũ a Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ. Atũmaga riũa rĩake rĩrathĩre arĩa oru na arĩa ega, na akoiria mbura kũrĩ arĩa athingu na kũrĩ arĩa matarĩ athingu. Angĩkorwo mwendete o arĩa mamwendete-rĩ, mũgakĩrĩhĩrwo kĩ? Githĩ ona etia mbeca cia igoti matiĩkaga o ũguo? Nĩtũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku rĩa Mathayo 5, na haha tũkwambĩrĩria mũhari wa 47, tũrĩkĩrĩrie na wa 48. Riugaga atĩrĩrĩ:
Na ningĩ angĩkorwo mũgeithagia o ariũ na aarĩ a ithe wanyu-rĩ, mũgĩkĩrĩte arĩa angĩ nakĩ? Githĩ ona arĩa matetĩkĩtie Ngai matiĩkaga o ũguo? Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, tuĩkai agĩrĩru kũna, o ta ũrĩa ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ arĩ mwagĩrĩru kũna. Mũthikĩrĩria, akĩhunjia kĩrĩma-inĩ, Jesũ Kristo nĩ ahũthĩrire maandĩko kuuma kĩrĩkanĩro gĩkũrũ marĩa andũ moĩ wega. Ĩndĩ aragia igũrũ wa ũtaũri mũũru wa hĩndĩ ĩyo wa arutani a ndini, ũrĩa karine-inĩ nyingĩ wahutatĩire muoroto ũrĩa wa kĩambĩrĩria wa mawatho maya. Ũũ nĩ kuuga ũndũire wa andũ to kũhitha wahithire muoroto wa kiugo kĩa Ngai tu, no wĩcirie igũrũ wa mawatho ma Thabatũ na ũrĩa mekĩte rĩathani rĩa Thabatũ. Rĩmwe nĩ wagarũraga itanya na bata wamo. Kũgerera ciugo ciake, Jesũ nĩ acokirie ũrĩa mawatho maya maugaga kuuma o kĩambĩrĩria. Kĩrĩma-inĩ kĩa irathimo na gũcokia athikĩrĩria ake itanya-inĩ rĩa maandĩko rĩrĩa rĩa mbere, Jesũ amathaga kũrũnga ũmwe wa ũtaũri ũyũ wa maheni. Maandĩko kuuma ibuku rĩa Thama 21:24 marĩa maugaga, ritho rĩrĩhagwo na ritho, igego rĩrĩhagwo na igego, nĩ maandĩkĩtwo thĩinĩ wa Mathayo 5:38. Nĩ mũiguĩte, no ngũmwĩra atĩrĩ, na maragia igũrũ rĩa lex talionis, nĩguo watho ũrĩa wĩtagwo wa kũrĩhĩria. Mũhari ũyũ nĩ ũcokete ũkahũthĩrwo kũndũ kũingĩ Bibilia-inĩ, ta Alawii 24:10 na gũcokerithia Maathani 19:21. Muoroto wa kĩambĩrĩria-inĩ wa watho ũyũ wathondeketwo ũrĩ wa kũregana na mũndũ kwĩrĩhĩria we mwene. Warĩ wa kũnina ũitangi wa thakame kana kwĩrĩhĩria hatarĩ kwamba gũthuthuria. Nguraro no nginya ĩngĩambire kũrorwo wega nĩ acirithania, na thutha ũcio irĩhi rĩa mbeca rĩrĩa rĩagĩrĩire nĩ rĩatuagwo na rĩkarĩhwo. Mũtugo ũyũ wekagwo nĩguo ũgirie andũ kuoya watho moko-inĩ mao. Kĩhoto kĩarĩ kĩheanwo, no kĩarĩ kĩheanwo kũringana na watho wa Ngai. Jesũ Kristo ũrĩa waheire Musa maathani maya nĩ oĩ itanya rĩa rĩathani rĩrĩ. Koguo nĩ angĩarĩhũthĩrire na njĩra njega kũringana na muoroto warĩo wa kĩambĩrĩria. Muoroto warĩo warĩ kũrehe kĩhoto na ũiguithania na gũcokia thayũ. Mũndũ no auge atĩ na njĩra ĩmwe kĩhoto gĩkoragwo kĩrĩ mũthemba wa kũrĩhĩria. Ũhũthĩri ũrĩa wagĩrĩire wa watho ũyũ kuonekaga ta warĩ igeria rĩa kũrehe ũiganania mwagĩrĩru gatagatĩ wa kĩhoto na kũrĩhĩria. Mũthikĩrĩria, ũmenyo wa atĩ mũthenya ũmwe kĩhoto nĩ gĩgoka-rĩ, gũgũteithagia atĩa kũhiũrania na kwagararwo kwa ihoto kũrĩa guothe tuonaga thĩinĩ wa thĩ ihinda-inĩ rĩrĩ? Ĩno nĩ lesoni ya 9, mũthenya wa Aramithi, mweri wa 8 kana Agasti tarĩki 28, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Aramithi ĩno nĩ kwĩrĩhĩria. Kwĩrĩhĩria. Endwa akwa, mũtikerĩhagĩrie. Rekei Ngai amũrĩhagĩrie na marakara make. Nĩ gũkorwo maandĩko moigĩte atĩrĩ, kwĩrĩhĩria nĩ gwakwa, nĩ ngwĩrĩhĩria. Ũguo nĩguo Mwathani ekuuga. Ciugo ici ciandĩkĩtwo thĩinĩ wa Roma 12:19 na gũcokerithia Maathani 32:35. Nĩ kĩĩranĩro kĩrĩkũ na watho ũrĩkũ ciĩ mĩhari-inĩ ĩno? Na itaraini atĩa? Nginyagia rĩrĩa Mwathani arehire kĩhoto kĩrĩa kĩagaga nginya rĩu, warĩ wĩra wa acirithania thĩinĩ wa Isiraeli ya tene kũhũthĩra watho na kũheana ihera rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩrĩa nguraro ciekĩka. No nĩ mabataraga ũma mbere. Thĩna warĩ atĩ arutani a watho a hĩndĩ ya Kristo nĩ mahũthagĩra watho ũyũ na njĩra yahingũraga mũrango wa mũndũ kwĩrĩhĩria we mwene. Na gwĩka ũguo, watho ũyũ nĩ wahũthagĩrwo ũũru na muoroto waguo wa kĩambĩrĩria ũkaga kũhingio. Nĩ ũndũ ũcio nĩ magitagĩra kĩrĩa watho wareganaga nakĩo. Tũgũthoma icigo ici. Mathayo 6:4 na 6, Mathayo 16:27, Luka 6:23 na Timotheo wa kerĩ 4:8. Tũcoke tũcokie kĩũria gĩkĩ. Maandĩko maya matwĩraga atĩa wĩgiĩ ũrĩa Jesũ onaga mawatho ma iheo na ihera? Nĩ tũthome ibuku rĩa Mathayo 6:4 na 6. Mũhari wa 4 ugaga atĩrĩrĩ,
Nake ithe wanyu ũrĩa wonaga maũndũ ma hitho nĩ agakũhe kĩheo. Naguo we Tandatũ kauga atĩrĩrĩ, no hĩndĩ ĩrĩa we ũkũhoya tonyaga nyũmba yaku, na warĩkia kũhinga mĩrango ũkahoya thoguo waku ũrĩa ũtonekaga. Nake thoguo ũcio wonaga ũrĩa ũreka na hitho nĩ agakũhe kĩheo gĩaku. Narĩo ibuku rĩa Mathayo 16 mũhari wa 27 ũkauga atĩrĩrĩ, nĩ gũkorwo Mũrũ wa Mũndũ nĩ agoka na riri wa ithe hamwe na araika ake, na hĩndĩ ĩyo nĩ akahe o mũndũ kĩheo gĩake kũringana na ciĩko ciake. Rĩu nĩ tũthome Luka 6 mũhari wa 23 ugaga atĩrĩrĩ, mũthenya ũcio nĩ mũgakena na mũrũgarũge, tondũ mũcara wanyu nĩ mũingĩ igũrũ, nĩ gũkorwo ũguo noguo maithe mao mekire anabii. Gĩcigo kĩa mũico tũgũthoma nĩ Timotheo wa 2:4 mũhari wa 8 ugaga atĩrĩrĩ, rĩu nĩ njigĩirwo thũmbĩ ĩrĩa ya ũthingu, ĩrĩa Mwathani ũrĩa ũtuaga ciira na kĩhooto akahe mũthenya ũcio, na to niĩ nyiki akahe, no ningĩ nĩ andũ othe arĩa makoretwo merirĩirie kũguũranĩrio gwake. Jesu ndareganaga na watho wa iheo na ihera. Kĩhooto nĩ ũhoro wĩgiĩ watho, nĩ gĩcunjĩ gĩa bata gĩa ũtũũro. Ĩndĩ gũtirĩ mũndũ wagĩrĩirwo nĩ kwĩyoera itemi rĩa mũcirithania, mũtuithania ciira na mũũragani. Nĩ ũndũ ũngĩkorwo ũrĩ mũhũthũ atĩa kũrĩ ithuĩ kwagarara kĩhooto? Ti ũigĩrĩrĩki witũ kũrĩhĩria ũũru. Ũũru mũno ũngĩtuĩka nĩ ũkũhiũranio naguo-rĩ, no nginya wĩkĩrwo igoti-inĩ. Nĩ wĩra wa acirithania. Haha Jesu atwĩraga tũkorwo tũrĩ agĩrĩru ta ũrĩa ithe witũ wa matu-inĩ arĩ mwagĩrĩru. Tũngĩhota atĩa gũkorwo tũrĩ agĩrĩru ta Ngai we mwene? Wendani ũtarĩ mwĩyendo nĩ mũhianĩre ũrĩa mwega mũno wa Ngai. Nĩ arutaga arũmĩrĩri ake ũrĩa mangĩenda thũ ciao na kũhoera arĩa mamanyamaragia. Kwagĩrĩra kwa ma nĩ kwendana, kuohanĩra na kũiguanĩra tha, tũrĩa kwandĩkĩtwo thĩinĩ wa Luka 6 mũhari wa 36, ona kũrĩ arĩa matagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ũguo. Watho ũyũ na ciĩko iria ũcũngagĩrĩria nĩguo kuonania mũhianĩre wa Ngai. Nĩ kũgerera njĩra irĩkũ o mũthenya tũngĩruta kwendana ũrĩa twathĩtwo twĩke? Nĩkĩ ũndũ ũyũ hĩndĩ ciothe ũkoragwo wegemainio na gũkua kwa ũmũndũ? Ĩno nĩ lesoni ya 9, mũthenya wa Jumaa, mweri wa 8 kana Agasti tarĩki 29, mwaka wa 2025. Kĩongo gĩa gĩthomo kĩa Jumaa ĩno nĩ rĩciria rĩa kuongerera. Rĩciria rĩa kuongerera. Tondũ tũikaraga bũrũri wa thũ itũ-rĩ, nokĩo tũngĩgurario ũtũũro-inĩ nĩ mĩbango yake ya maheni. Nũũ gatagatĩ-inĩ gaitũ toĩ ruo na mĩnyamarĩko? Ciothe iria ciũkĩte nĩ ũndũ wa wĩhia na thĩ ĩgwĩte wĩhia-inĩ ĩrĩa tũikaraga. Mũtino nĩ atĩ no ũmwe wa marĩa tũgeragĩra ũtũũro-inĩ rĩu. Ĩndĩ Ngai no atũheaga hinya wa kũhiũrania naguo. Ellen G. White andĩkĩte atĩrĩrĩ, mũhonokia mwega nĩ agatũma ũteithio rĩrĩa tũgakorwo tũkĩũbatara. Njĩra ya gũthiĩ matu-inĩ nĩ theretio nĩ makinya make. Mũigua wothe wanatheca magũrũ maitũ nĩ wamũthecire. Mũtharaba wothe twĩtĩtwo tũkuue nĩ akuire mbere itũ. Mwathani nĩ etĩkagĩria ngahĩha nĩguo aharĩrie mĩoyo itũ kũgĩa thayũ. Ihinda rĩa thĩna nĩ ũndũ wa kũguoyohia andũ a Ngai, no nĩ ihinda rĩa mwĩtĩkia wothe wa ma arore igũrũ na kũgerera wĩtĩkio one kĩĩranĩro kĩmũthiũrũrũkĩirie. Ellen G. White andĩkĩte ũũ thĩinĩ wa The Great Controversy, page 633. Ciũria cia ndereti. Kĩũria kĩa mbere. Karine-inĩ nyingĩ andũ nĩ makoretwo makĩgiĩka nĩ ũma wa atĩ Mwathani nĩ arutũrũrire andũ arĩa matamwĩtĩkĩtie kuma mabũrũri mao, na ona rĩmwe makaninwo biũ. Nĩma nĩ ũndũ ũngĩmatanga. No nĩ atĩa kũmenya atĩ wendo wa Ngai no nginya wonanie kĩhooto kũngĩtũteithia kwĩhoka atĩ ona maũndũ-inĩ maya wendo wake na to kĩhooto gĩake tu nĩ wonanirio? Kĩũria kĩa 2. Rongoreria mũno ũma wa atĩ thutha wa ciugo cia Jesu cia kwenda arĩa angĩ, nginyagia thũ citũ na ona arĩa makũmenete, atwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ mũrĩkoragwo mũrĩ agĩrĩru o ta ũrĩa ithe wanyu wa matu-inĩ arĩ mwagĩrĩru, thĩinĩ wa Mathayo 5 mũhari wa 48.
Nĩkĩ Jesũ aheanire watho ũyũ thutha wa mawatho macio mangĩ? Nĩ atĩ atwĩraga haha wĩgiĩ ũrĩa to gũkorwo tũrĩ agĩrĩru tu, no nĩ tũrĩ agĩrĩru ta ũrĩa ithe wanyu wa matu-inĩ arĩ mwagĩrĩru. Kĩũria gĩa ithatũ. Mũthure Paũlũ arĩ na muonere mwega na wa kuongerera hinya watho wa Ngai na mawĩra maguo, ĩndĩ no areganaga na kũhũthĩra watho ũyũ ũũru. Ciugo ici ciake ciugaga atĩa? Atĩ mũtirĩ rungu rwa watho, mwĩ rungu rwa wega wa Ngai, thĩinĩ wa Roma 6:14. Nĩ kũgerera njĩra irĩkũ tũngĩhũthĩra watho ũũru? Kĩũria kĩa 4. Ũtiganu wa kĩhoto na kwĩrĩhĩria nĩ kĩĩ? Nĩ maũndũ merĩ ngũrani kana no mĩthemba ĩrĩ ya ũndũ ũmwe? Tũngĩmenya atĩa nama atĩ rĩrirĩria ritũ rĩa kĩhoto ti rĩrirĩria rĩa kwĩrĩhĩria? Mũthikĩrĩria wakwa, Ngai wa muoyo arokũrathima na akũheage thayũ. Mũthikĩrĩria, lesoni ya 9 yathirĩra hau. Lesoni ĩrĩa ĩrũmĩrĩire nĩ lesoni ya 10 na kĩongo kĩayo nĩ kĩrĩkanĩro na mũcoro. Kĩrĩkanĩro na mũcoro. Ĩyo nĩyo lesoni ya tũrathoma tarĩki 30 cia mweri wa kanana nĩguo August nginya September tarĩki 5 mwaka wa 2025. Nĩtũcokie ngatho tuanĩrĩre ũhoro haha. Ngai witũ ũtũũra tene na tene, nĩ thengiũ mũno gũkorwo na ithuĩ kahinda-inĩ kau ka wĩruti ũyũ twakorwo naguo, tũtongorie tũhote gũtaũkĩrwo makĩria na ũkorwo na ithuĩ maũndũ-inĩ mothe, twahoya thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ. Amen.